Kaunti iria citarĩhĩte andũ nĩcio ici. Tũgũcianĩrĩra. Cithome arĩwe. Harĩa thĩ biũ. Kahe na Nyandarua. Haya, hena Tharaka Nithi. Kaunti ya kerĩ nĩ Kĩrĩnyaga ĩrĩa yandĩkĩtwo haha ĩtarĩhĩte andũ age wĩra. Ĩyo ĩngĩ nĩ Nyandarua. Ĩyo ĩngĩ nĩ Marsabit, Murang'a, Laikipia, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Nyamira, Kisii na Kisumu. Na Nyandarua nĩ nĩ kũrĩhwo mata nĩ mbeca matatũme. Matatũmĩirwo. Nyandarua, Njoroge, na nĩũ nĩ kwa heho rĩ, ũrĩa mũruti wĩra ũcio ekũruta atĩa wĩra na heho ĩyo na ti mũrĩhe? Arabu thirikari ya Nyandarua rĩ, ĩkamera embrace yourselves for hard times. Ũnyitie mũthiori. Atĩ Wĩyohe nĩ rũriginda. gũkũritũha. Wĩyohe rũriginda kana ũkumĩre ranji yoka. Ranji yoka ũkumĩrĩre ĩhĩtũke, ndũkũhũta. Thirikari ĩgĩkwĩra ũguo, no imagine thirikari ĩkwĩra ruta wĩra na, wĩ, na, na no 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 hapana, aca, nĩ marĩhwo mbia ciao andũ.